Tuina atwa ikemuno amure. Atwa ikemuno agai. No ne mathikirwo tene. Moirwa magetwara kwa berera-ini. Keheo gĩaku gĩkĩoywo gĩgĩtwarwo kwa berera-ini. Tondũ ngũria kĩũria. Andũ aya maretwo amũre na nginya Kristo ndakuĩte. Mathikĩtwo mbere ya ũhonokio. Nginya Kristo mwene ti mũkuo. Nĩgetha magayo thamaki wake. Nginya thakame ti njite. No andũ amũre already me mbĩrĩra-inĩ. Already andũ ordained for a certain purpose. Andũ ordained nĩgetha magatuĩka kĩna. Already marĩ mbĩrĩra-inĩ. Ngarĩria kanitha haha. Andũ aingĩ nginya rĩrĩa ndĩ redio-inĩ. Message ikoragwo cikĩandĩkwo nĩ cia andũ amũre. Bishop ngaragio ũũ gũkarema. Hikĩte maita mana ngiumaga. Njethete mwana nginya kwago. Mwathani ndeithia. Oh my God. Mbĩrĩra cia mũndũ agakwĩra ndekaga na ndirĩ kĩndũ. Ndaikarire mĩaka ĩtano ngĩkagona na ndirĩ kĩndũ. Matukũ mathaa marĩa ngũragia Ngai ũrenda kũnduta atĩa na ũhoro ũyũ. Ngai ekũnjĩraga atĩrĩrĩ, na ũndũ wa gũkua kwa mũriũ mũndũ wothe ũtwarĩtwo mbĩrĩra-inĩ untimely, mbĩrĩra icio nĩ ikũhingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na andũ acio maumĩra iheo ciao. Twĩ bũrũri na twĩ duration na season ya andũ aninani. Mũndũ arora akamenya ũyũ nĩwe Sir James agĩrĩire gũkorwo mbĩrĩra-inĩ. Na ũmũthĩ nĩngũkũhunjĩria kaũndũ. Mbĩrĩra-inĩ ti cerehe ithiagwo. Mbĩrĩra-inĩ ti pikiniki. Mbĩrĩra-inĩ gũtwaragwo kĩndũ gĩkuũ. Na nĩ ũiguaga andũ makĩruta ũira atĩ niĩ ndĩraiguire ndakua ngoro. Mũndũ wothe ũkuaga ngoro rĩrĩa yakua kamĩtĩ yakwa ngoma yanjagia kũbanga mathiko ma ngoro ĩyo. Kamĩtĩ ĩikaraga thĩ Bruce Spring, ĩgaikara thĩ Kamakis, ĩgaikara thĩ o ũrĩa twĩ mĩkawa tũtĩĩte tũcemanagia kũbanga maũndũ ma andũ aitũ makua. Ona kwa ngoma nĩ kũrĩ hoteri iria ikoragwo ithurĩtwo cia gũthika ngoro cia andũ a Ngai. But I have a message for you tonight. He maũndũ merĩ Mwathani araniacua atĩ gĩtama gĩatũkutua na ũthamaki wa Ngai direct, na ningĩ mbĩrĩra ciothe nĩ hingũre. Rĩrĩa woragwo ngoro nĩ biacara na wauga ndĩrainvestire ngiri magana merĩ na nĩ ciahĩa, ndaigua ndakua ngoro, kamĩtĩ cia ngoma ikera no Ngai ĩno kamĩtĩ haha he ngoro nguo nĩtũbange mathiko. Na nĩkĩo onaga andũ aingĩ mũndũ akua ngoro rĩa mbere nĩ athira. Mũndũ ario rĩa mbere na ndahikio karĩkania na arũme na kauga I hate men. Nĩ ngoro yoirwo na ĩgĩthondekerwo kamĩtĩ na mwĩrĩ ũkĩbangĩrwo transport na mũthomi wa rũgano na mũhũri wa mbica na gũgĩthikanwo. Na tondũ nĩũĩkaine nĩ ngoro ya bata, nĩ ngoro ĩ muoyo, nĩ ngoro ĩngĩka maũndũ, mũndũ ũcio na destiny, mũndũ ũcio nĩ hero. Maugaga ngoro ĩno no ĩgĩrwo nĩ araika. The best thing is ithimiti na mwethe waya. Ngoro ta ici nĩcio ciyagwo, ngoma igakorogera kaburi. Ngoro ĩyo ndĩkanaume hau. Na wona andũ aingĩ mahana tarĩ frustrated, ti atĩ matiĩciragia. Ke njokera ciugo ciaririo nĩ apostle. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia gũkĩra mũthĩni. Itonga itiĩciragia ta thĩni. Tondũ mũthĩni ũkĩraga nĩ stress. Maĩ ma gwĩthamba marauma haha. Kũrĩa gwĩkĩra kĩ? Thabuni. No ũreciria mũno. Tũtionire nĩ mũthĩni nĩ ũndũ wa gwĩciria. No nĩ tondũ ngoro nĩ yoirwo o rĩrĩa yakuire rĩa mbere na ĩgĩkuanĩrwo makĩinaga nyĩmbo cia kwao, ĩkĩharũrũkio irima na ĩgĩkorogerwo ndĩkanariũkio nĩ kĩhunjio, ndĩkanariũkio nĩ ũnabii, ndĩkanariũkio nĩ prophecy, ndũkanahike ona ũngĩhunjĩrio, ndũkanathereme ona kũngĩhunjio no, ona ũngĩitĩrĩrio maguta no change. Na nĩkĩona na andũ kanitha mwaka na mwaka arathagĩrwo, but there is no change. Finally agakua ngoro agetukania, finally agakua ngoro akaumĩra bara, finally agakua ngoro agatuĩka kĩndũ useless. Mũndũ ũcio nĩwe ndĩrarĩria ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ mbĩrĩra cia andũ arĩa amũre ciathikĩtwo mbere ya ũhonokio. I cannot imagine saints, holy people in the grave.
na kemwathani ageka undu mwega tondu Kolosai aroiga atiriri we niwe irigithathi aria makuite ndangietikirire mundu ungi mutheru athie gikuo-ini agatorerio kuo wera uria njiriirie eguku thi iguru guku thi project yake ya kurehe uhonokio project yake ya kurehe victory akemeikurukia to the unseen world there atonagwo na maitho kuria gwitagwo na githungu heads gwa gikuo kwa ngoma nigetha ahingure mirango tuinage tukauga Jesu ni atoretie gikuo na agatoria kwa ngoma nikaikũrũkire kwa ngoma akioya macabi agĩtonya kwa arĩa makuĩte tondũ thĩinĩ wa keyholder ya ngoma. Listen to me, keyholder he mũndũ wĩna keyholder haha hecabi ihana wega keyholder ya ngoma ecabi nyingĩ hecabi ĩrĩa hingĩrĩirie arĩa makuĩte atuĩka gũkũ nĩ gwa gĩkuũ aya nĩ arĩa ndanina ũyũ angĩgatuĩka ndagĩtarĩ oyo engineer atero president wa Kenya ri etagwo atia ndirariria mundu wiraigua githe ndaumire na igoro akiura na mbura mbura urira na gatondo akegwa pu aumire ko ndo tugociarwo aciarirwo nĩ mũndũ ũrũme na mũndũ mũka tawe kana tinyo ndirariria nĩ mũndũ mũka taũ nĩ mũndũ ũrũme taũ ũguo no ũciare onawe athamaki akumeko hecabi oire ekehingira athamaki aria ongeciara handu na agitindika iyo ni aguciaraga anene ndawaciara mundu wina kurio ri iwe keigwo hau kajakiri ciaragwo nia aici maciaragwo nia ndoria aici maciaragwo nia arogi maciaragwo nia maraya maciaretwo nia itoka iciaragwo nia athamaki maciaragwo nia inyuo mwaga guciara nikio ndatangatha kumanio na mothe mundu wothe wegoko areciaraga athamaki na itonga njamba cia rũrĩrĩ in the name of Jesus tondu uria twaragia ũhoro wake niwe watunyire ngoma cabi cia kũhingũrĩrwo ũthamaki cia kũhingũrĩrwo ũthamaki cia kũhingũrĩrwo ũtoria agicoka arikia kuhingũrĩrwo thamaki wa Ngai akiona cabi-inĩ icio akiona cabi ĩrĩa yandĩkĩtwo rumu ya gĩkuũ nĩyo yandĩkĩtwo head ĩno nĩ ya gwa gĩkuũ akĩingĩra gwa gĩkuũ kũrĩa kwahingĩrĩtwo saints heroes tauga heroes kũrĩa kwahingĩrĩtwo atoria agĩkora atĩ thĩna wao their enemy number one is death. Their enemy number one is death. Mathaa matatu maria kware nduma mwathani abo mutigecirie kuri undu ngiekaga within 3 hours ni areketie within 3 hedio kwina nduma cabi ni oyete na kamenya ino niyo ya head niwe hingirite gukua mwarimu wakwa njerire gukua ri gukua ongetaura mwarimu wa githungu na tuna teacher Naomi haha a professional trained teacher gukua kugaga atiriri 1 cease to produce 2 cease to function 3 cease to live. Kogwo kuri andu haha me muoyo no ngoma ni amaninire mwana wa produce ne makuire production they cannot produce dage hikone muthaka dage ciaro na ngikatia dage ona mukone mundu me na hinya dage ona bione muthomu dare wirone na degree ni ahikiro mwana wa production cease to produce na safire gekiro kihoro dege tindiko hau kioya gaka kihoro turahinga cease to function ani amaikagirio roho wako nina their functionality wakoraga kwa nyuku macoguo ni muhanai muhanaine biu shosho baby inyuothe muhana shosho baby tata wa njororoko nginya kimuthiire gikiga kwiikia uguo na muharire ni umwe frustration ni imwe guciara twana tuingi tuteguthoma no undu umwe yani ni kiroho giathanaga kwanyu cabi iyo ni ahingire na igitindikwo haha akinyita iria itagwo nao cease to live
Reu okue kiambio kia mwiri before your time. Mahingereirio kou andu acia Ngai na gatite kacabi uguo atesio ni ndarekia nao no ngikona mundu ina cabi mundu othe ina cabi guko ni kuga kuria umire ni kuhinge niwe wina control ya kuria uma cabi minaga ni nie na nie ndina control ya no kuingira na nie nderiuga ni kuringirwa because I have the keys. Netono niwe ohingete Saitani. Leria mwathani oire cabi icio na rio ciugo ciahingire iria ciandĩkĩtwo nĩ ibuku rĩa Korinitho atĩ wege kuore rũbara rwaku rũkĩrĩha ona kuo gũtorania gwaku-rĩ gũkĩrĩha. Mũtitimũko ũrĩa warĩ kuo wa mahiga mũtitimũko wa ndwaro cia mahiga igĩatũkanga mberera ciothe cikendia kũhingũka ndĩranĩrĩra ũmũthĩ